ceceni ya Inoro TV. Cihandite wega thaa 10 cia hwaini. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ twi haha tukumenyithie matemo ma mohoro maria turi namo gukinyiria mahinda-ini maya. Njitagwo Harun Njoroge wa Maina ngikunyita ugeni na twanjiririe na riboti igie President William Ruto uria ugite bururi wa Kenya ni ukunyitanira na bururi wa Israel guciarithania irio nyingi bururi-ini hamwe na kurehe utaaramu wa urimi kuri arimi niguo kuingata ng'aragu bururi-ini. Akiaria thutha wa gutungana na President wa Israel Isaac Herzog muciĩ-inĩ wa Jerusalem, Ruto augite mabũrũri maya merĩ na maiguanĩire kumatia ndũgũ yao wonjoria-inĩ, ũrĩmi-inĩ, ũgitĩri-inĩ na technology. President erĩgĩrĩirwo gũcemania na Prime Minister wa Israel Benjamin Netanyahu. That is untapped and that needs investment and cooperation, and I am very confident that Israel can share with us your experience and work with your technology and work with your expertise in that space. And of course, on matters to do with security, and we also want to see how we can bring the private sector into this space. We could do so much more in terms of business relations on all fields of agriculture, trade, science, and energy, and all other fields of joint cooperation. We are grateful to you for your friendship with us in the international forums. Tukihunduka guku bururi-ini kuma Israel, itena ria keri ria mihango ya guthikuria miri kuma tuburi-ini 20 tweru turia tuonekete mutito-ini wa Shakahola ni icokereirie. Miri yo irathikurio riri andu 65 mahonoketio mutito-ini ucio, ari hamwe na eri aria mahonokirio umuthi kiroko. Andu 25 ni manyititwo makigwetanio na mahunjio mogomu ma muhunjia wa maigirira Paul Mackenzie. Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki arokire mutito-ini ucio na atetera itua ria thirikari ria kugiria muingi kuingira kuo. And I would like to confirm that until this hour we have rescued a total of 65 persons, including 2 that were rescued this morning, and the search and rescue mission is ongoing as we speak. So that number hopefully will rise. But up to now, I am informed that we have rescued a total of 65 persons, and many of them have been taken to hospital for stabilization. The children have been taken to rescue centers, and we are hoping that we will register more success in our search and rescue. We have made arrangements. From the time I was here, I am informed that every day our representatives of the media is able to spend the day with the teams there and come back during the briefings as one of your own who can attest to what is provided for the public. So once again, we have nothing to hide. But all of us cannot go there, because if we all go there, we can't control what we are doing. And if we can't control, we might end up with images that give rise to legal consequences, not only for the media houses, but for the government of Kenya. But we have nothing to hide, completely nothing to hide. Tuthie kuria kaunti-ini ya Laikipia, maafitha a borithi aria maratwarithia na mbere bara ya kuhukia njohi cia ibango kaunti-ini ya Laikipia ni mahithukitie Shang'a rita 30 na Kangara rita 300 gicagi-ini kia Likie tauni-ini ya Nanyuki. Chifu wa gicigo giki Martin Kariuki augite arugi a njohi ici aria makoretwo makihitanwo nao kwa ihinda ni makoretwo mari muhinga munene kuri kuhukia njohi ici gananie.
Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Laikipia John Nyoike augĩte matiragũagũa mbara-inĩ no ya kũhukia njohi ici, akiuga nĩ mahotete gũtunya kana gũtonya kinyagia matũũra-inĩ ma Laikipia ya ithũĩro. Mũciĩ ũngĩ ũrĩa twakora mwene nĩ ũrire, twahota kũnyita kangara kana kĩbiro kĩrĩa kĩringĩtio na ndawa gĩtereirwo gũtherũkio gĩtuĩke cang'a, twarita 300 na nĩ twakĩ-destroy na nĩ twatwara andũ acio nĩ twamaneana borithi-inĩ na nĩgetha mahote gũthiĩ kuonana na thitango. Niĩ ũrĩa ingĩũria aikari a gĩcagi gitũ, gĩkĩ gĩcagi-inĩ gitũ na ciana no citũ, ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ eki na aya ya kũruga njohi, tondũ ithuĩ nĩ tũmoĩ ona andũ a gĩcagi nĩ mamoĩ, rĩrĩa mũkuona nĩ yaigĩrĩrwo nĩ mũĩ andũ a nyumba 10, nĩ mũĩ gwa chivo, ni kaba tugie na ripoti. Ni operation ambayo tulianza kitambo na tunaendelea naye upande wa Laikipia County. Vile vile asubuhi tumekuwa na operation kubwa sana upande wa Lorian, upande wa Laikipia West, ambaye kuna kijiji inaitwa Lorian. Hiyo kijiji ni kijiji ambayo inajulikana na utengenezaji wa chang'aa, na hata wanaielekeza kwa maeneo mengine ambaye inakaribia Laikipia County. Tumekuwa na operation kubwa sana huko ambayo tumeweza kuharibu lita 20,000 ya kangara mchanganyiko na busaa. Na hiyo operation itaendelea. Nasema ya kwamba hiyo operation itaendelea mpaka utengenezaji wa hii pombe ambayo ni haramu iishe within the county. Kũngĩna kuo mĩhang'o ya gĩthomo tamu-inĩ ya kerĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Olng'arua kaunti-inĩ ya Isiolo ya gũcererwo thutha wa itharĩkĩra rĩa aici a mahiũ mũthenya barigici. Itharĩkĩra rĩrĩ rĩtabanĩtio nĩ ekinaĩ makĩria ma 30 arĩa matharĩkĩire thukuru methaĩte na mĩcinga na matonya marambĩrĩirie kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ, ũndũ ũrĩa ũratũmire o mũndũ ethare. Waweru wa Nyambura ena ũhoro ũyũ makĩria. Ũũ nĩguo thukuru wa mũthingi ũrĩa wakirwo nĩ aikari itũra rĩa Leparua kaunti-inĩ ya Isiolo na makĩwĩta Olng'arua ũratigirwo thutha wa tharĩkĩra ya itoi ciĩtĩkĩtio nĩ aici a mahiũ mathaa-inĩ ma mũthenya barigici. Haya mashambulishi yalianza kitu kama saa 7 hapo, saa 6:30, saa 7 hapo mchana. Na walikuja watu wengi, karibu watu zaidi ya 20, nafikiri 30 hapo. Na mimi mwenyewe niliwaona kadhaa na kuna wale nimewatambua. Irathi 3 na ngari 2 nĩcio cirathũkangirio na njĩra ya gũcinwo na ingĩ mabati mararũkio na ndirisha iratũrangwo. Irathi ici nĩ cia arutwo a grade ya mbere, ya 3 na kĩrathi gĩa 8 arĩa matanyĩtwo gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ. Rĩu arutwo 130 arĩa makoragwo thukuru-inĩ ũyũ maya gũcererwo kwambĩrĩria tamu yao ya kerĩ. Sasa sisi hapana jua mahali ya kushukua watoto. Sisi nahangaika sasa kwa ajili ya watoto. Leo ndio watoto ndio narudi shule. Sasa sisi nahangaika tu. Thukuru ũyũ no ũhũthagĩrwo gũkinyanĩria gĩthomo kĩa andũ agima na no ceceni ya rĩũrĩro kũrĩ airĩtu arĩa marorĩra ihiko cia tene kana kũruithio, na rĩu mĩtaratara ĩno ĩrĩa aikari marauga ĩrarĩ na ũguni wa mwanya yaya gũthingithio nĩ itharĩkĩra rĩrĩ. Aikari a itũra rĩrĩ rĩu maroria thirikari magacĩrithĩrie ũgitĩri na njĩra ya kũmakĩra ceceni ya borithi hakuhĩ nao. Kahinda-inĩ gaka mehokaga motungata ma ceceni ya borithi ya Kulamawe ĩrĩa ĩrĩ kilomita 50 kuma itũra-inĩ rĩrĩ. No marenda kambuni cia ũkinyanĩria wa thimũ citeithĩrĩrie na njĩra ya kwambĩka mĩtambo ya kũhũthia ũkinyanĩria, tondũ mũthenya wa itharĩkĩra maremirwo gwĩtio teithio nĩ thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thikũ 6 thutha wa rori ya maguta gũkuo nĩ mũiyũro ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Mara, komishona wa kaunti ĩyo ya
Narok Isaac Masinde augite ati thirikari nĩ ireka ũrĩa ĩkũhota nĩguo gũcaria andũ erĩ arĩa marĩ rori-inĩ ĩyo mũtino ũcio ũkĩhanĩka. Delfa Dennis Mwangi na mũteithĩrĩria wake makoretwo magĩcario rũĩ-inĩ rwa Mara kuma mũthenya wa gatano kiumia kĩhetũku. Mbura nene nĩ irathiĩ na mbere kura mwena kana matũra-inĩ marĩa makuhĩrĩirie na gũthiũrũrũka mũtitũ wa Mau, na ĩtũmĩte komishona ũcio orie famĩlĩ cia andũ acio erĩ ikorwo na ũmenyereri mũnene tondũ rũĩ rũu nĩ rũkoragwo na ing'ang'i iria ingĩmatharĩkĩra. Komishona ũcio arĩtie na andĩki a mohoro arĩ ofici-inĩ yake ambaye ilipotelea kwa maji. Kwa hivyo nataka niwahakikishie familia wakuwe na subira, kwa sababu sisi tunafanya ile yote tutaweza kuhakikisha kwamba tumerecover the two bodies. Na pia niambie familia wale ambao wako sehemu hiyo wasijaribu kukaribia maji sana, kwa sababu hiyo mto pia inakuwa na mamba. Familia ya wale ambao walipotea the two persons majiadari wakiwa sehemu hiyo waache divers, na wale volunteers ambao tumeweka ambao ndio specialist wanaelewa mambo ya hiyo mto waweze kutafuta mwili, na mimi niko na uhakika tutafanya juu chini kuhakikisha kwamba hiyo miili yote miwili imepatikana. Kũgine kuo Mary Auma na Jacqueline Mukanga nĩo ahotani a ciumia igĩrĩ gĩũthi-inĩ gĩa Shabiki kaende jackpot. Auma nĩ mwarimu wa thukuru wĩ kaunti-inĩ ya Siaya na ahotanĩte ciringi 500,000 thutha wake gũtha mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. Kiumia kĩhetũku Jacqueline Mukanga ũrĩa nĩ mũikari wa Kitengela onake ahotanire ciringi nuthu milioni gĩũthi-inĩ gĩkĩ gĩa Shabiki. Nyumbani ni Kakamega. Kwanza nilipata ujumbe, alafu nikapata miss call. Kujaribu kupiga, nikaambiwa ni Shabiki. Then nikaachana nayo. A few minutes later, nikapigiwa, nikaambiwa nimewin. But still I was still doubting. Ninahimiza watu kutoka Kitengela waone huu mchezo kwa TV, wasikize kwa radio. Ni mchezo wa ukweli na wa kushinda. Mimi mwenyewe huwa nafanya kazi ya kumwaga material ya ujenzi, lakini sasa hivi vile uchumi umerudi chini nilikuwa nimesimama kidogo. Sasa naomba hii pesa ya Shabiki inaenda kunisaidia kufufua biashara yangu na kulipia watoto wangu school fees. Kama kawaida tunakuletea mshindi wa kila wiki na kaende jackpot na shabiki.com. Mshindi wetu wa 10 ambaye ni Mary kutoka Siaya aliweza kubashiri mechi 11 kati ya mechi 13. Kaende jackpot kama unavyojua si lazima upate zile mechi zote, maanake ule ambaye amebashiri mechi za juu zaidi yeye ndiye atakuwa mshindi wa hiyo wiki. Ripotio ya ahotani a kaende jackpot thĩinĩ wa shabiki.com nĩwe gũtũhe kamweke ga kũhumuka kana gũtiriha mohoro maitũ ma matemo ma thaa 10 ũmũthĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ĩthiranĩte megũka thaa 1 inoro hwaĩ-inĩ na inoro thaa 3 hĩndĩ ĩyo ũkĩnyitanĩra na Gathoni wa Njihia mena Mũriũki wa Mũcoki, na ũmũthĩ nĩguo Mũriũki wa Mũcoki arehaga tabarĩra ya taũkĩrwo, na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mĩhĩrĩga ya magoti marĩa makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngatho cia mwanya ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.